Ona thengia wa ikundi mwanya mwanya gwikira kio kuhurana ciiko cia kugimarithia ciana cia airitu, undu umwe na kuhurana na ihiko cia kiahinya. Ciiko ici no ithiite na mbere kuongerereka igokia ica ikuhi ari ciana 3 cia mahatha cia ukuru wa miaka 14 iria irahonokirio kuuma kihiko gia kiahinya gicagi kia Joy kaunti ya Narok. Eunice Leina, Ajela na Ciiko na Magdalene Mpiriz maugite ni magerire morito maingi makigeria gwithara kuuma kuri ithe uria rafangite kumahikithia kiahinya, no kwa munyaka marahonokio na riu ni amwe airitu 180 aria mari thukuru-ini wa airitu wa Adventist uria uteithagiriria airitu aria magerire mathina ta maya. Immaculate Basinde ni umwe wa airitu aria mahonoketio. I was rescued from early marriage, and my dad wanted to marry me when I was a young girl. I didn't know what's FGM, I didn't know what's early marriage, but he forced me to go to that man. I stayed with him for almost 2 months, and then Mommy Flynn came and rescued me. Kurerikana aciari a athuri nio makoretwo mari muhari-ini wa mbere gutheremia ciiko ici. Pole sana. Sana amekuja nyumbani. Sawa, manaso. Sio mama. Riu anyiti itemi ni moritio mahike kuhitana na thina uyu makiria ihinda-ini riri githomo kihingitwo. Ngiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira.